Bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie harĩ andũ arĩa aingĩ marĩ na mũrimũ wa COVID-19 rĩu magĩkinyiria 468. President wa Amerika Donald Trump oigĩte mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũkwambĩrĩria gũthimwo mũrimũ wa COVID-19 akĩongerera kwĩna ũhotekeku wa gũcokereria mĩhang'o o ta mũtugo mũciĩ-inĩ wa New York kũrĩa kwĩna riboti nyingĩ cia andũ arĩa arwaru. Andũ milioni 3.5 nĩo moritwo nĩ mawĩra mao bũrũri-inĩ wa Amerika kumana na kĩhuhũkanio gĩa COVID-19 na President Trump aroiga mĩhang'o ya wonjoria na mawĩra mangĩ megũcokereria mweri wa ĩtano. Kũngĩ nakuo Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson rĩu nĩ oimĩte wodi-inĩ cia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Johnson ahanyũkirio ICU thutha wa kwĩhĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Bũrũri wa Spain ũrĩ na andũ 153 arĩa mena COVID-19 na arĩa makuĩte nĩ andũ 15,000 gũkũ ũkiumwo thutha nĩ bũrũri wa Italy ũrĩa wandĩkithĩtie riboti cia andũ 143 arĩa mena mũrimũ ũyũ. Mabũrũri maya merĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Europe kuona nĩmo mehereirie harĩ andũ arĩa aingĩ makuĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mabũrũri 110 nĩmo mandĩkithĩtio kũhutio nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Buildings on this street will go up in a few weeks.